Na mũkinanĩria na mũtungatĩri Anwar Lawrence. Nĩ ngwenda ũke tu haha tondũ nĩ riuma ihinda rĩa heshimiwa. O ũgeithanie tu kwa ndagĩka ĩyo ĩmwe nĩgetha hote gũthiĩ hau hangĩ. Arabu nĩ ndĩrehoywo mũno. Kwĩ andũ maranjĩta haha na makehoya na nĩ maranjĩra mũnjĩre kana nĩ maranjĩra wega. Maranjĩra tondũ kwĩna andũ megũpostĩte itĩ theri hĩndĩ ĩrĩa gũtegũkĩtwo. Nĩũĩ kuma thinacara gũtiuma andũ kwaria ma. Na igo ĩni na igongona rĩtiuma rĩa thinacara. Ona Lois ũyũ ũkinyire tene mũno tondũ akinyire thaa 2 hau. Akinyire rĩu ndũkĩũĩ mũndũ nĩ ekũruta iria igũpostĩtwo nĩ karango cia kuga atĩ nĩ twĩharĩrĩirie. Nĩwona nake mũndũ araposti tarĩ rĩa thaa ici tarĩ guo kũhana. Andũ aya mena kamera nĩ wega mũkorwo mũgaciũrũria kuguo andũ mone nĩ tũihũrĩte gũkũ na maũndũ magathiĩ wega. Na ona ciaga kũrũrio rĩ nĩ mũraigua hĩ ikĩhũrwo na nĩ mũrona andũ arĩa tũreta marĩ na kũu. Ithe tiguo ĩ gũtirĩ mũndũ njikĩtie mũhuko atĩ nĩ kũruta ndĩraruta. Andũ igua thĩna wanyu. Andũ aya othe maikarĩte gũkũ magũka maro nĩ gũka maroka na magoka makageithania. Ũguo Mheshimiwa Lois nĩ wega tu ũgeithanie tondũ ũkire tene na wa support Ngaruiya tene mũno. Thank you. Mũrĩega. Ngai mũtikũgeithĩka. Mũrĩega. Na nĩ ndĩ mwega na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ũguo mwoka kũrũgama na Ngaruiya. Niĩ Ngaruiya hĩndĩ ciothe ndamũrora nyonaga hana ka brother gakwa kanini. Na Ngaruiya niĩ ndĩ ndakorwo ndĩ na igongona akaga gũka gũ support. Na Ngaruiya no eke ũrĩa wothe angĩenda kana angĩhota nĩgetha ũndũ wakwa wagĩrĩre. Ngaruiya nĩwe nĩ ngwendete. Kuma rĩrĩa njikarire harĩa nani no akwĩre hoire igongona rĩrĩ maita 50 ngera Ngai ĩka kwenda gwaku nĩgetha igongona rĩrĩ rĩthakare na nĩgetha ngoma iconoke. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mũini arũgamĩte wega nĩ tondũ thũ nĩ iria nyingĩ citwĩroreire nĩgetha citũthekerere. So today nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũthakaria igongona rĩrĩ, gũthakaria mwana ũyũ witũ, na tũkwĩre Ngaruiya. Reke ngwĩre mũtungatĩri Sir James, ciugo icio waria nocio cikwarĩtio nĩ Wangũnjiri haha. Koguo muma roho-inĩ. Ngaruiya, we wĩ njata, ndũkanamake nĩ matua marĩa ũtuaga tondũ mũndũ etuagĩra kĩ? Mũtungatĩri Wangũnjiri atigire iga atĩa? Mũndũ nĩwe wĩyakaga kana agetua ũrĩa ahana. We nĩwe ũngĩtua ũrĩa ũhana nĩgetha tũgũkuage ũrĩa ũhana. Ngai witũ arogũtwarithia. Nĩ njũĩ he handũ ũkaumĩrĩra. Nĩ njũĩ umĩte gathabarĩ karaya na he handũ ũrathiĩ. Na gũkorwo ũmũthĩ wĩ thĩ mũno rĩ, nĩ njĩraga andũ ndũkanone thĩ yaku ona kũrĩa Ngai arathiĩ aragũtwara. Na he ciugo nyendete Ramueli erirwo nĩ mamu wao atĩ mwana wakwa we wa Ngai thito Ngai ena indo ciaku wĩ mwana mũrathime ndũrĩ wa kĩrumi. Enda Jehova Ngai waku wamwĩta nĩarĩiguaga agũkue nako. Ithe Ngai witũ ndatũkuaga. Ngai Ngai arotũra gũkuĩte. Wĩ mwana wa mũtungatĩri taniĩ na ciana cia atungatĩri rĩmwe na cionekaga ta cirekagia, no reke ngwĩre Ngai ũrĩa mamu wanyu anakũhoera, Ngai ũrĩa baba wanyu anakũhoera arogũtwara ta kĩrĩa ta mũguĩ ũcio ũcomoke gũcomoka. Ndĩmũinĩre chorus. Mwana e mwana, mwana e mwana wa nyondo ici ciakwa e ndakũrathima mwana wakwa. Mwana e mwana, mwana e mwana wa mĩthirimo yakwa e ndakũrathima. Amen. Asanti. Ngwenda tũhũrĩre Mheshimiwa Lois Kim. Thank you. Nĩ anaire Ngaruiya ngiri 25 na nĩ ekire wega na hĩndĩ ĩyo akĩmũnengera onake nĩ egũkuĩte ngoro ndekũneta gũgũka andũ. Ona kaba ũguo akũneire hĩndĩ ĩyo to kwake kũneire 20. Ĩtiguo korwo nĩ thaa ici arakũne angĩakũne 20. No rĩu hĩndĩ ĩyo arutire 25 tondũ ekuona kamwe tegũka. Hũrĩrai o rĩngĩ Mheshimiwa Lois rũhĩ rwega. Martin Waro Matirio nĩ ndĩrakuona harĩa ũrĩ nĩ ngũgwĩta oro rĩu ihinda rĩtarĩ kũnene no kwa ihinda rĩrĩ mũnjĩtĩkĩrie. Ona taci no ndĩragwĩta haha tondũ no nginya ũgeithie andũ. Mũnjĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ njĩte mũtungatĩri Anwar Lawrence tondũ okire tene mũno. Mũtungatĩri Anwar Lawrence ndũkũnjokerie kanyamũ gaka ũkũndehera Bishop Jane onake ageithanie handũ haha tondũ nĩ ekĩte wega mũno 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 gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ Gukoneka mbica ya atungatĩri ĩ gũkũ nĩ tũraigua wega. Githĩ tiguo ĩ? Ũguo mũtungatĩri Anwar Lawrence wageithania wa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgwĩkĩte kaũndũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũrehire Josephine wa Mjengo. We nĩwe ũkũmenya ũrĩa mũkwĩrana haha ũguo, ũcoke ũndehere Bishop Jane ageithanie. O hĩndĩ ĩyo agĩũkaga Wanjikũ wa Gĩtonga, andũ othe nĩ tũmũĩ, atũrĩte kũrĩa kwa Inoro, nake nĩ atũma 10,000 ciringi 10,000. Onake mũringĩre irũhĩ rwega okorwo mũtirĩ na thĩna. Thengiũ mũno Apostle Mwatha, no ndĩrakuona maũndũ mothe me sawa. Karibu sana mũtungatĩri Ann. Bwana Yesu asifiwe. Itikiai wega matwatinda gũkũ na Royce na nĩ twaikara mũno na twamwĩtia inyuothe na mahoya nginya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. All protocols observed. Nĩngũtĩĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ Ngaruiya. Na ũtoguo my sister Lois auga, ithuĩ tũkire gũkuonia wendo. Na nĩ ũĩ harĩa tũrutanirie, harĩa ũgũikarĩte, mũkawa ũyũ na kũrĩa thĩ. Na ona ti atĩ nĩ tũgũkũmagĩrĩria, tũgũkwĩraga Ngai andũ arĩa atuĩte nĩ megũka, gũtirĩ ona ũmwe ũgũtĩra. Na nĩ tũkũmĩrĩirie twakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai kĩrĩa abangĩte gwĩka na mũtũrĩre waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria. Andĩko maugaga thĩinĩ wa Ayubu 42 verse 2. Ayubu arũgamire akiuga, rĩu nĩmenyete kũna atĩ Ngai mũbango wake ndũngĩgarũrwo nĩ mũndũ. Ngai no ekũĩ nĩ tũrĩũka na nĩ kũrĩũka angĩ, ona no kũrĩ angĩ me njĩra megũka. Ona wona mũndũ acomoka ara replace wo nĩ ũngĩ, tondũ Ngai already nĩ egũkũbangĩire. So njokie ngatho kũrĩ o mũndũ wothe wetĩkĩra gũka na Ngaruiya, we wĩ wa mwanya. O ũguo andũ othe marauga, nĩngwenda kuga o kaũndũ kanini njuge hinya ũrĩa umaga thĩinĩ wa itumbĩ nĩguo ũtũmaga itumbĩ rĩu rĩtuĩke gacui. No hinya ũrĩa ũgũthaga itumbĩ kuma na nja nĩ kũraga ũragaga muoyo wa itumbĩ. Njokere? Nĩ mwanyita? Ĩĩ, reke njokere mũbĩa. Hinya ũrĩa ũragaga itumbĩ kuma na thĩinĩ nĩguo ũtũmaga gacui gatũrĩke. No ũngĩgũtha itumbĩ kuma na nja ũragaga muoyo warĩo, koguo rĩtingĩtuĩka kĩndũ. Force ĩrĩa yothe external ĩrakũhũra tigana nayo. Hinya ũcio ũkoragwo thĩinĩ waku ũcio Ngaruiya Junior, ũcio tũkuonaga Mũrang'a ũguo werwo nĩ my senior Ben Githae, tũgakuona na Ikuru ndagĩka we ona ndiũ ũtwaraga ngari atĩa, thank God nĩ wagĩire ndereba. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, hinya ũcio nĩguo ũgatũma ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga. Ngai amũrathime, and we are right behind you. Thiĩ kũrĩa Ngai agũtwaraga na nĩ ũgũkinya. Na mũrata wakwa ĩtagwo Josephine, na akoragwo na hardware ciĩtagwo Mjengo Hardware, na tũkire nake nĩgetha tũgũ support, na nĩ njũĩ indo ciake nĩ igũingĩra thimũ-inĩ yaku. Ngai akũrathime. Rekei tũtĩe wa gũtĩo, rũgamai na magũrũ maitũ tũrehe Bishop Jane Kĩng'ori, tondũ tuma na maguta mangĩ haha ma Evangelist Lucy wa Ngũnjiri na kũrĩa arĩ Ngai amũrathime, nĩ atigire aruta wĩra wa goro mũno. Karibu sana mam, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega to appreciate maguta ma Ngai. Ndũnyitithanie moko maku to appreciate ndungata ĩno ya Mwathani. Karibu sana, na nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũgũtwĩra. God bless. Mwathani agocwo, no tũikare thĩ. Marĩtwa makwa nĩ ũguo mwaigua, njĩtagwo Bishop Jane Kĩng'ori, ngahonoka na ngenda Ngai. Ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ metha njega twarĩirwo ũtukũ ũyũ mwega wa ũmũthĩ nĩ Ngaruiya. Njuge nĩ ndacererwo hanini mũno tondũ nyuma na mũrwaru na ndamũtiga thibitarĩ, na ndauga tondũ Ngaruiya nĩ aranjĩtĩte na Ngaruiya ndarĩ atĩra maũndũ-inĩ makwa, no nginya njũke nĩgetha anyone na ndĩmuone na ndĩmwĩre aini nĩ ndĩmwendete. Aini ta wĩhũrĩre irũhĩ rwega mũno, ndĩmwendeire kĩndũ kĩmwe, nĩ mũnyitanagĩrĩra na nĩ mwendanĩte mũno makĩria. Na mahinda marĩa tũrarĩ na mũrigo wa Betty, nĩ ndĩronire wĩra mwega mũrarutire, na ndoiga Ngai aromũtũria. Na Ngaruiya ngwĩre ũũ, nĩ tũkwendete na wendo ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye Ngaruiya, atĩ we ũkoragwo wĩ mũthamaki, na mũthamaki hingo ciothe Nĩ areragĩrwo mbara-inĩ na mathĩna-inĩ maingĩ. No mathĩna na mbara matigiragia mũndũ agatuĩka kĩrĩa Ngai endaga gĩtuĩke. Sir James nĩ waria ciugo njega mũno, ona Karango nĩ mwaria ciugo cia kũ encourage, tondũ korwo na manama rũrĩrĩ rwitũ twendana. Ndĩrarĩirio nĩ mũhecimiwa ũngĩ handũ hangĩ na ndĩ mũtungatĩri aranjĩra atĩrĩrĩ, Bishofu, andũ marateng'erania na let me not say it, nĩ tondũ wa andũ arĩa matwendagĩra ũru. No njuge atĩrĩrĩ, Ngaruiya, njata yaku nĩ ĩgũcangarara, na ũrĩa Ngai endaga ũtuĩke nĩ ũgũtuĩka, ũikare mũbango-inĩ wa Ngai. Tondũ waikara mũbango-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ egũgũteng'eria na nĩ egũgũkinyithĩria, na andũ aya othe me gũkũ ona arĩa marĩ rĩera-inĩ nĩ tũkwendete. Nĩkĩo njũkire na ndinoka ndĩ iki, njũkire na atungatĩri me harĩa tondũ tũkwendete, na ndoka na kĩheo gĩakwa na njuge atĩ ndũgathikĩrĩrie marĩa marario. Focus, tondũ gwĩ kũndũ Ngai agũtwaraga. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩ kũhĩtia hĩtagia. Ũkire tondũ nĩ ũĩ gwĩka wega. Nĩ ũndũ ũcio ngwaria kĩrathimo kĩa Ngai na njuge nĩ ndakũrehera kĩheo gĩakwa kĩa 10,000 nĩgetha Ngai agĩgũtware hau hangĩ. Ĩ nĩkĩ mũramboeka ũguo? Ona ndĩrakĩona comment andũ maraiga atĩ nĩ mũmboekete, mũtiendete Ngaruiya. Rekei tuge Ngaruiya atũre. Ngaruiya atũre. Ĩ, rekei Ngaruiya erekerwo eke atĩa? Atũre, tondũ Ngaruiya nĩ Nĩ mũthamaki. Nĩ mũthamaki. Rwĩmbo rũu akĩina ainaga ena ũguũrio, tondũ mũthamaki nĩ akoragwo na mbara nyingĩ mũbĩa. Na nĩ egũtũra, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Gũtiramakania marĩa mothe mangĩkorwo makĩario. No nĩ ũgũtũra, na nĩ ũgũthamaka, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu, tondũ ũguo nĩguo Ngai endete. Ngai amũrathime. Amina. Thank you. Rekei tũhũrĩre Bishop Jane Kĩng'ori rũhĩ rwega. Ngaruiya Junior, nĩwona Bishop Jane nĩoka, na nĩwona eka na andũ ta atano, maima atano. Yes. Na othe nĩ amarĩhĩra kũrĩa ũguo. Yes. Na nĩ acoka kuongerera 10,000. Rekei tũkenere kĩheo kĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine wa Mũjengo, nake nĩ akũnengera 10,000. Ĩni, na maũndũ mothe magathiĩ wega. Thank you mũno Josephine. Mwathani arokũrathima na gwĩkage maũndũ mega tondũ nĩ ũrũgamaga na ithuĩ. Nĩ ngugĩte ndarĩkia haha, ndarĩkia na Bishop ngwĩta mũheshimiwa Martin wa Rũmatirio. Nĩ mũheshimiwa? Ĩĩ. Athiĩ ha? Tondũ ndiramuona. Oh, nĩ ndamuona. Thank you. Na 10,000 cia Bishop Jane nĩ ciaingĩra. Ũguo ona Bishop ũtathiĩte? Yes. Thutha wa ndagĩka ta ithatũ ũguo harĩa ngũkorwo ndarĩkĩrie, tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, tondũ ngwĩta ndeta mũheshimiwa, ndeta wakiri, ũgũka. Nĩ sawa. Ũgũka ũhoere Ngaruiya. Ĩ, nĩ ngũmũrathima. Tũkĩrĩkagia maũndũ macio mothe. Thank you so Ĩtiguo? much. Yeah. Rekei tũkaribishe